Rĩu maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kũnyitana na ũũ nĩ thutha wa Njeri wa Muigai gũkorwo agĩkiuga atĩ we rĩu ndarĩ kĩhiko-inĩ rĩngĩ, mathaa manini kuma rĩrĩa akorirwo agĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno. Rĩu nake mũtumia wa kerĩ wa Muigai na ũrĩa ũĩkaine ta Queen STACEY na agĩkorwo agĩgĩterekereria ndũmĩrĩri, na harĩa akorwo agĩgĩthiĩ mbica-inĩ ĩrĩa Njeri akorirwo agĩgĩposti, na rĩrĩa agũkoretwo agĩkiuga atĩ peace is paramount, agĩkiuga nĩ kaba thayũ wa ngoro na thayũ wa meciria, na kũrĩ andũ aingĩ magĩkorirwo magĩtũgĩria Njeri thutha wake gũkorwo akiuga ndakĩrĩ kĩhiko-inĩ. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa Queen STACEY agĩkorwo agĩkĩrekereria na gũkwĩra Njeri wa Muigai nĩ atĩ congratulations babes for walking away from toxic marriage, peace is paramount. Ndũmĩrĩri ĩrĩa andũ maragĩkorwo magĩkiuga atĩ ũũ nĩ gũkorwo akĩnyũrũria Njeri, kuona kuma rĩrĩa akorirwo agĩkĩaria na kuga atĩ nĩ aumĩte thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ, nĩguo agĩkorwo agĩkĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno, angĩ magĩkiuga ndagũbatiĩ gũkorwo agĩkĩmwĩra, kuona gũkũ nĩ kũmũnyũrũria nawe nĩwe gĩtũmi kĩnene gĩake gũkorwo agĩkiuma thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ. Na maũndũ noguo maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩyumĩria na gũkĩnyitana, kuona njikanĩrio ya mĩario no ĩrathiĩ na mbere gũkũ ũguo nenda-inĩ, na tũgakiuga atĩ rĩu ici no gũkĩũmbũrana iragĩkorwo ikĩũmbũrana nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ. Ngũmenyithie nĩ wega ũteng'ere hau ũguo ha Gĩkũyũ Flavour Media ũkorwo ũgĩ-subscribe na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinya gakengere gakĩrĩ hau, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video njerũ ũgakoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Na macio na marĩa tũkiuma namo, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media. Nĩ ngatho.